Tharĩkĩra mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo na Meru no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩra gũkũ andũ atano kuma itũũra-inĩ rĩa Mwero Malia makĩũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa kũrekwĩrwo nĩ arĩithi a ngamĩra. Niliwitness hapa jana kwa sababu mimi nilikuwa nateremka na hii barabara jana jioni saa 1. Nikapata pikipiki moja imeanguka hapa na ilikuwa na watu wawili. Hao watu waliuliwa hapa kwa barabara, na hata ukiangalia pale utaona kuna hiyo damu ya huyo mtu mmoja aliuliwa, alikuwa amebeba mbao akiwa na pikipiki, alikuwa na travel na hii barabara. Tharĩkĩra ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie aikari arĩa mauma na marakara kũhinga barabara ya Isiolo gũthiĩ Mũriri, makĩmenereria maabitha a ũgitĩri makiuga nĩo magondereire wĩra-inĩ wao. Poteza watu, na hii sio mara ya kwanza yenye tumepoteza watu hapa. Pale Mweronkoro walikuja wakatuambia venye ngamia zitakuja huku tena, but the same thing imejirepeat tena. Kama hakutakuwa na hawata intervene, hakutakuwa na amani hii area. Mwongela Ndumba na Martin Tulatia na arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũmatiganĩrio na thengia wao gũkorwo magĩteta mahinda kwa mahinda. It is time they walk the talk. Kuna mambo ambayo itaendelea hapa ambayo sio mazuri. Ni hatua gani wameweza kuchukua mpaka saa hii ndio kuweza kuhakikisha maisha ya watu wetu yamelindwa? Hii ifikie Matiang'i na rais wetu. Sisi wanatigania tunalia, na tusipochungwa basi tutajichunga. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Mũrũngi nĩ erutire mũkana wa kũgiria ngamĩra kuma mwena wa Isiolo kũingĩra kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo hinya nĩ mũmbunge wa kaunti ya Meru thutha wa kũhĩtũkia watho wa kũgiria ngamĩra kuma Isiolo kũingĩra kaunti-inĩ ya Meru. County Commissioner na pia Mbugua na gavana wetu Kiraitu Murungi alisema ngamia hazitaingia tena kwa hii border, kwa border ya Meru. Kwa hivyo sisi tunauliza, last time tulisikia wakati watu wa pikipiki walileta shinda huko Nairobi, Kenya yote, Kenya mzima pikipiki zote zile kulikuwa na crackdown. Tuka saa hii mashinda ndio inaendelea. Si afadhali hata serikali itolee amri kwa kukue kwa hii kichaka yetu hakuna watu wanaingia. Makiaria marĩ na matukuya maingĩ, aikari aya nĩ maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩmatiganĩirie kwa ihinda iraya na gũtirĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra arĩa matabania tharĩkĩra icio. Hezron Mageria Thambura, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa metainwo na arĩa maroragirwo, nĩ orotete thirikari nĩ ũndũ wa gũtunya borithi cia mũhohio mĩcinga ona thengia wao gũkorwo makĩnyita itemi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Hata hiyo.